Hĩndĩ ya macindano ma mahenya ma ngari ma mwaka mũhĩtũku wa 2021, arwaru arĩa mekinyirie thibitarĩ-inĩ ũyũ gwetha ũrigiti wa mathĩna maumanire na macindano maya nĩmongereire mũigana wa arwaru arĩa mekinyirie kuo kwamũkĩra ũrigiti, na nĩkĩo rũhonge rwa ũrigiti kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩharagĩria mathako maya ĩthiĩte ikinya rĩmwe mbere na kũnyitanĩra na thibitarĩ ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra macindano-inĩ ma mwaka ũyũ thibitarĩ ũyũ ũrĩ na ũhoti wa kwamũkĩra arwaru ta aya mategũthingithia motungata kũrĩ arwaru angĩ. Na ũmũthĩ nĩ tũgũcemanĩtie na atongoria a WRC, tũgũcemanĩtie na Dr. Karuri tũkĩbanga mĩtaratara ya ũrĩa Safari Rally ya mwaka ũyũ ĩgũkorwo ĩhuana. Thibitarĩ itũ nĩ ĩtengetwo thibitarĩ iria ciamũkagĩra andũ aingĩ, andũ mangiumia kwa wĩingĩ nĩ ithuĩ mangĩrehe gwitũ, na no nginya tũbange andũ a wĩra ũrĩa mangĩkorwo nĩgetha tũhote kũrora arwaru arĩa me thibitarĩ na hamwe na ajali zozote zinaweza tokea huko kwa WRC. We are looking at getting partnerships. We take a few medics from the government institutions like this one, and they are part of our teams. But as you know, the hospital also has to run, and it also assists us in running or taking care of mass incidences. So we cannot remove the human resource from this facility. We have to work together, and working together, we are building capacity from the few that we can train and cooperate with. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ, Ndagĩtarĩ Angeline Ithondeka, rũhonge rũrũ rwerũ rũrĩa rũrakwo nĩ kambuni ya thitima ya KenGen na thirikari ya kaunti rwaya gũkorwo rũrĩkĩte gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mweri ũkĩte rĩrĩa mathako maya matanyĩtwo kũhanĩka. Thibitarĩ ĩno yakirwo nĩ OP, nĩ KenGen na nĩ OPD, nĩ kũmaanisha ĩracugurikĩra andũ arĩa mokaga magathondekwo na makainũka. Tũtigĩtie gwĩkĩra equipment imwe na nĩ tũtigĩtie ũhoro wa gũ connect tondũ tũhũthagĩra macini kuona arwaru othe. Hau nĩho tũtigĩtie tũmaũndũ tũnini nĩgetha tũhote kwanjĩrĩria kũmĩhũthĩra. Hĩndĩ ya mahenya ma mwaka ũyũ, ona ngari cia kũhũthĩra hinya wa thitima handũ ha betũrũ nĩ igacindana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu.